Thutha wa thikũ 3 cia gũthomithio kũheo motaro kũrĩ arutwo arĩa marorete kũingĩra thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Form 1 mũthenya wa Jumatatũ, ũmũthĩ arĩguo mũthenya wa kũheo ũteithio ũyũ wa bengi ya Equity wa Wings to Fly kũrĩ arutwo arĩa maregwatĩire marks 300 gũthiĩ na igũrũ, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru wa airĩtu wa Pangani gũkũ kaunti ya Nairobi, na rĩrĩa rĩhumbirwo riri nĩ mũikarĩri mũnene wa bengi ya Equity Dr. James Mwangi, o ũndũ ũmwe na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, na ũrĩa ũkũrũgamĩrĩirwo nĩ Jane Mbũgua. Mũbango ũyũ arutwo 53,000 guothe bũrũri-inĩ arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa kanana nĩo mareyandĩkithĩtie, no arutwo 1,000 nĩo marakorirwo magĩteithĩka na mũbango ũyũ, na makĩria arutwo arĩa maumĩte kuma bamĩrĩ iria itehotete. Thank you mũno. Mũthenya ũmũthĩ nĩguo tũkũheanaga scholarship cia Wings to Fly. Nĩ twaheana scholarship 1,000 gwĩ ciana iria iracagũrĩtwo nĩ scholarship selection boards bũrũri-inĩ wothe. Tũrarĩ na application mĩrongo ĩtano na 53,000 na scholarship iria twaheana no 1,000. Arutwo aya kũhĩtũkĩra rwĩmbo nĩ monanĩtie magũkorwo magĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao kumana na thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera nĩguo makinye hau marĩ, ĩndĩ rũgano rwao rũgakorwo rwĩ rwa mwanya mũno makĩria. Nataka kusema asante kwa Dr. James Mwangi, ametupia reason ya kulive na kucomplete our studies. Nimechoka na life hard, sahi sitaki niwashio ngwai. For real naenda kuwork hard shuleni ili nikuwe daktari. Oho matihithĩte gĩkeno kĩao makĩhĩmbĩria mũbango ũyũ kuona nĩ ũkũmateithia na njĩra nene mũno makĩria, na kwĩranĩra nĩ magũkorwo makĩrutanĩria mũno na nĩguo kĩroto kĩao gĩkinyanĩre, ona marĩ na mwĩhoko mũthenya wa mĩthenya nĩ magatuĩka andũ a bata gũkũ bũrũri-inĩ. Nika apply hiyo nini ya hiyo scholarship ya Wings to Fly. Mungu akanijalia nikapata. Sasa nilifurahia hadi nilipiga nduru hadi nikakimbia karibu ploti mzima. Nilikuwa nimefurahia sana. Mimi nilikuwa napenda sana kuwa journalist. Sasa nilikuwa najua, nasema nikisoma when nimepita hivyo, when nilipata scholarship nikajua nitasoma, sasa nitakuwa a journalist like you. Mũikarĩri mũnene wa bengi ĩno James Mwangi augĩte arutwo arĩa matanakorwo makĩona kamweke ga gũteithĩka thĩinĩ wa mũbango ũyũ, rĩu thirikari ĩna mĩeke 12,000 rungu rwa mũbango wa elimu na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheanwo thĩinĩ wa kiumia gĩũkĩte. No twĩna mũnyaka atĩ program ya Wings to Fly, thirikari nĩ yeciririe kũmĩ expand na nĩ mwaka ũyũ twĩna scholarship 12,000 cia elimu scholarship iria tũra administer kana iria nacio tũraheana wiki ĩno ĩroka. Augĩte arutwo a kĩrathi gĩa Form 4 na arĩa maregwatĩire grade ya A na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete nĩ magũkorwo makĩambĩrĩria mathomo mao arĩmo internship thĩinĩ wa bengi ĩno kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Jumatatũ, na nĩ marĩamũkagĩra marĩhi ma 40,000 o mweri na nĩguo makorwo magĩteithĩka na kĩgĩna gĩkĩ harĩ kũrĩha thukuru cia ngathĩ ya igũrũ. Monday to report to the office and start working and earning their school fees. So this, we call it a paid scholarship. They are now getting a scholarship to university, but a paid scholarship. They earn the scholarship. Oho nĩ orĩtie arutwo arĩa makoretwo magĩteithĩka na mũbango ũyũ kuma thukuru cia mũthingi na arĩa rĩu magacĩrĩte thĩinĩ wa mathomo mao ũndũ ũmwe na mũtũrĩre makorwo magĩteithia arutwo arĩa matehotete harĩ kũmahũra njeki na bithi ya kũrĩha thukuru. Coming from and what you want. Thank you so much, and I wish you all the best. Rĩu ũnyitanĩri wa bengi ĩno na thirikari ya Ngeretha nĩ ũkoretwo ũrĩ na ũteithio mũno makĩria, rĩu matanya ma bengi ĩno arĩ kuongerera namba ya arutwo arĩa makoretwo magĩteithĩka na mũbango ũyũ. Mũbango ũyũ wa Wings to Fly nĩ ũteithĩtie mũno, na tũroraga ũiganĩru waguo, tũkarora scholarship iria iraheanwo nĩ mabengi marĩa mangĩ, makambuni ma BNAFs, tũkarora ta rĩu iria iraheanwo nĩ thirikari, tũkauga ũyũ nĩ njũgũma njega kĩambĩrĩria ĩgathiĩ yagĩrĩte. Arutwo arĩa marĩkĩrĩirie thukuru mwaka mũthiru rungu rwa mũbango ũyũ nĩ morĩtie arutwo aya arĩa magũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru cia cekondarĩ makorwo magĩkĩrĩra kĩo thĩinĩ wa mathomo mao na nĩguo magakorwo magĩteithia mũingĩ. So congratulations to my fellow Wings to Fly scholars class of 2023. I'd advise you to maximize on this scholarship. Today, commit to do your best. Ambassador wa bũrũri wa Ngeretha bũrũri-inĩ wa Kenya Sebastian nĩeranĩire nĩegũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩwakorwo ũkĩaramana na njĩra nene nginyagia bũrũri-inĩ wa Ngeretha na nĩguo gũtigĩrĩra arutwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩmakorwo magĩthomera bũrũri-inĩ ũcio na kũmonia makorwo makĩhũthĩra kamweke karĩa mahetwo na njĩra ya gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao. I will do my very best also together with my friends from KfW to bring you closer to this program, also to bring some of the brightest minds to Germany, because we need you, we want you, and you are warmly invited to Germany to study there, even to work there, and but also to come back to Kenya, bring your qualifications from Germany back to your country, because you're also the foundation of the then German-Kenyan relationship. And we need your contribution also as an important part of the society. Minista wa gĩthomo kũhĩtũkĩra Jane Mbugua na ũrĩa ũhumbĩte riri igongona rĩrĩ augĩte ministry ya gĩthomo nĩ gũtigĩrĩra nĩ yanyitanĩra na bengi ĩno ya Equity na nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo guothe bũrũri-inĩ. We urge other partners to join in the efforts to support the access to education for all our children and to ensure 100% transition from primary to secondary education. Rĩu mũbango ũyũ wa Wings to Fly wa bengi ya Equity ũgũkorwo ũgĩteithia arutwo 1,000 kuma guothe bũrũri-inĩ, nao arutwo magakorwo makĩranĩra nĩ magũkorwo makĩhũthĩra kamweke o gothe karĩa mahetwo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV kuma thukuru-inĩ wa Pangani Girls gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jackson Mwaniki.